Kaunti ya Baringo nĩ ĩmwe ya kaunti iria Aikari makoretwo magĩikara na kĩagago kĩa nyoka mĩthemba ĩtiganĩte na iria ikoragwo ikuĩte thumu. Wilson Chepiego nĩ ũmwe wa arĩa mangĩtarĩria ũrũrũ wa nyoka ici thutha wake kũrũmwo nĩ nyoka na rĩu arĩ thibitarĩ. Thumu wayo waingĩra mwĩrĩ wake ũtũmĩte ciĩga ciake ciambĩrĩrie kũbutha na akarengwo guoko. Nasikia mkono yangu sasa saa hiyo nini uliuma. Sasa natafuta tena ile tochi nyingine ile okoa. Anamulika asikupata. Kupiga hapa anafura mpaka hiyo maji yanaenda chini. Niliangalia hata manyama na katika. Fortunately, we had to do an above elbow amputation to save the limb, and we also noted that the venom had spread from the bite spot, which is the palmar surface of the hand, to the axilla, extending to the right side of the chest wall and the abdomen. Kũringana na atongoria gĩcigo-inĩ gĩkĩ nĩ ihinda mbunge ya bũrũri ĩmũrĩke kerĩ watho wa kũrĩha andũ arĩa matharĩkĩrwo nĩ nyamũ na magurario ona kana kũragwo. Kulikuwa na sheria ya kukompensate watu mambo ya snake bites, lakini Wakenya na wabinadamu wakakuwa wajanja. Mtu anaenda kujidunga na mshumari na anasema ameumwa na nyoka, so ikakuwa ni ngumu kwa certain the true snake bite from the fake one. Maugĩte thirikari ndĩabatiĩ gũteanĩria watho ũrĩa warĩ ho mbere wĩgiĩ marĩhi maya, ĩndĩ nĩ mĩtaratara mangĩagathĩkire ya gũtigĩrĩra gũtirĩ na andũ marakungia wara marĩhi-inĩ maya. Muiweze kuingilia kati ili wale ambao wameumwa na nyoka ama wameumizwa na wanyama wa pori waweze kupata compensation 100%, kwa sababu sisi Mogoti, mheshimiwa, nashukuru kwa sababu juzi umetufensia pale upande wa Nyalilbuch ndio hao ndovu wasikuje kuharibu mimea na kuadhiri maisha ya watu. Kwa hivyo pia tunataka hao watu ambao wameadhiriwa wapate compensation kutoka kwa serikali ya kitaifa. We have them rampantly and worse during the hot times. So I think this would be a good opportunity for the government to chip in, to look into these issues and initiate a compensation plan for such patients and such victims. Aikari a Baringo nĩ merĩirwo atĩ nĩ gũgũkorwo na ndawa cia kũigana cia kũhũrana na thumu wa nyoka thibitarĩ-inĩ ciothe cia mũingĩ nĩguo kũnyihia gĩtangĩko kĩrĩa andũ makoretwo magĩtũngio. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.